Betul ya hoya anak kumumbo. Kira kaha ka mana kira dia. Kira kemudian iba bertodo kotoramu. Menawa ferenya rajire, ya hidure na kayoze. Aiga abbe. Araiga mata. Ndaraiga de menyerere. Na tondu thuria maundu macio tatongoria nituronire makiria ya matura maithanga na muranga yothe twina thina umwe wa andu a bodaboda tondu nio marakua andu kuma icigo mwanya mwanya na ukihana uguo ona uhoro wa murimu ucio no ukorwo ugitambio ni andu a bodaboda na harä njä ĩno ya kũrora mũrimũ ũcio rĩ nĩtanĩte mũtongoria na mũndũ wa wendi mwega rĩ mũndũ ũthiĩ mwega nĩ tũthiĩ kũrĩa rigi biũ twambĩrĩrie kwarĩria andũ acio a bodaboda tũkĩmerwo mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nĩ mũrimũ ũroraga andũ na nĩguo twĩmenyerere. Wa kerĩ nĩ marakua andũ kuma ng'ongo na ng'ondgo na andũ acio arwara wega mũno matirĩ na kĩndũ gĩtagwo barakoa matirethamba moko na njĩra njega na ona ningĩ matirakorwo mena kĩndũ gĩtagwo mask cia kũhumbĩra maniũrũ. Na ndĩ ta mũndũ mũtongoria na mũndũ wa wendi mwega tũingate na atongoria arĩa angĩ a matũũra nĩtũraiga twambĩrĩrie hau gũtangĩra anake aitũ arĩa marutanĩire na mawĩra maya ma gũkua andũ na bodaboda na makĩria tũmathomithio ũhoro wa mũrimũ wa COVID-19 tũcoke tũmanengere indo ta barakoa, sanitizer na nĩgetha ona magũtua gũkua andũ makĩra mateja arĩa marakuo mambe methambe moko matanaga kũingĩra thĩinĩ wa bodaboda ciao.